Barabara-inĩ ya River Road gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, haha arĩa matungataga ngari cia ũkui wa mũingĩ me mĩhang'o-inĩ ya kwĩmathĩra, ũmwe wao arĩ Aisha Abdi mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 24 akuĩte mwana wake wa mũirĩtu wa mĩeri 6. Thutha wa kũihũria ngari yake, tũkanyitanĩra ĩmwe kwa ĩmwe na athii arĩa angĩ nginyagia itũũra-inĩ rĩa Eastleigh, wĩra ũrĩa Aisha aretindia nginyagia thaa 3 cia ũtukũ na mwana wake. Mwaka-inĩ wa 2009 nĩrĩo Aisha atuire itua rĩa kũruta wĩra ũyũ thutha wa cũwe ũrĩa ũmũrerete gũkua, kuona aciari ake makuire arĩ o mũnini. Kazi ya udonda nilijipata nikiwa na nilikuwa na shida ya hiyo shosho yangu. Sina pesa, sasa siwezi piga umalaya. Beshte yangu alikuwa ananiambia, kuna beshte yangu alikuwa anapiga umalaya, akaniambia tuende. Tukaendanga naye kwa bar, mimi nikaona siezani story ya kuongea na wanaume. Nika beshte yangu wengine hapo vijana tulikuwa nao, akaniambia kama tukufunze kulipisha gari, tukulipange mshahara. Nikakubali, wakuja wakanifunza kulipisha gari. Wakanifunza, sikuwa najua napoteza pesa. No wananilipa 200 kutoka asubuhi mpaka jioni. Thikũ 3 tu thutha wake gũtanahĩrwo na mwana ũyũ nĩrĩo acokire wĩra-inĩ, na kũringana nake ũgima wa mwĩrĩ wa mwana wake ndũrĩ wahagũka, na mahinda kwa mahinda nĩagĩaga na ihinda rĩa kũmwongithia o akĩrutaga wĩra. Ja, nilizaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu nikakuja town. Kwanza nikaacha mtoto, nikaambia msichana neighbor amwangalie. Nikamwacha hapo. Nikampea mtoto nikamwambia niangalie tu dakika moja juu hadi yako nakula kitu. Nikaenda, nikakuja mbio nikatafuta kitu ya kukula kama ni 2 nikarudi. Ona kuhana oro ũguo, Aisha nĩatarĩirie mĩhĩnga ĩrĩa akoretwo akĩgerera arĩ hamwe na kwaga kũrĩhwo hĩndĩ ĩrĩa aihũria ngari, na o tiribũ arĩhagwo ciringi 20, na hĩndĩ ĩrĩa kahũa keruhĩte ainũkagia gatagatĩ ga ciringi 500 nginyagia 600. Hiyo uwezo ndo sina, juu napata ya kukula, napata ya kula, sasa ndalipa, sina pesa ya kulipa maid, nyumba yenyewe nalipa, hiyo pesa napata bado ndo nakula, hiyo ndo nalipa pampers nini, nataka kwenda salon, mambo tu mengi. Arĩa marutaga wĩra nake nĩ mamũgathĩrĩirie magĩtarĩria ũrĩa athii aingĩ mendekithagia gũkuo nĩ Aisha na ũbacĩrĩri wĩra-inĩ wake. Aya nĩ mũruti wa wĩra mũno, tondũ rĩu ũngĩthuthuria nginya haha hothe gũtirĩ mũndũ atamũĩ, gũtirĩ ngari atangĩingĩra na ndangĩrĩhio ngari o yothe. Ni dem kwanza ana hard working mbaya, dem anapenda kazi, anapenda kujitafutia sana. Mara mingi utamkosa hapa. So kama kapata hii ball, pata ball, unapata hata akiwa na ball, adai hadi aseme ati hawezi fanya kazi juu ako na ball. Unapata deal anakuja hapa anajituma kazi. Kuma kugia mwana ucio nyonaga okaga akarugamia ngari ringi no ateng'ere ena mwana ucio ringi ngari ithie na mbeca ciake. Aisha oho nĩaikĩtie mũhwa kũrĩ airĩtu arĩa mangĩkorwo na rĩciria rĩa kũruta nda, ũndũ ũmwe na kũria anake arĩa mahiraga airĩtu nda kũgĩa na ũigĩrĩrĩki wa kũrera ciana ciao, kuona we nĩ gũtiganĩrio atiganĩirio, na kũria mbeũ njĩthĩ kwaga gũthutũkania mawĩra nĩguo kwĩhota kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina.